School fees
yothe na nĩ inyuĩ mwamathurire githĩ ti wega tũkĩũria meciria wao nĩgetha gũcokera ũrĩa ngugĩte igũrũ rĩa andũ acio nĩ ega no rĩmwe nĩ marega gũ-submit documents as per the requirement. Tafadhali tondũ he mũgũri ũnjĩrie harĩa matikoragwo thimũ nĩ kũhoya mahoyaga ũngĩkorwo nĩ mũrĩ na mũndũ ta ũcio mwathurire kĩharo mũteithĩrĩriai na mũmũ-advise nĩgetha scholarship ĩkore akarehaga indo iria ciagĩrĩire wabici tũtingĩcigĩra kũu mũciĩ gĩtiega hau nĩgetha ngirĩko gĩkĩrĩ magũrũ nĩgetha tũgĩtwarane wega. So twĩ haha nĩgetha mũheo cheki cianyu na iciri wa andũ arĩa mahetwo cheki ĩmwe ĩmwe kuruga mabasa nĩ inegene eha basa ũrĩa wahoya maikaranie ciakoma marĩbere. So andũ aya nĩ tũgũcairĩrĩkie some of them o tũgwetereire na andũ a full scholarship. So inei natika mau ukare kama unatika mau. So wengine wamesaini so kaingia ikifika kuwapea check na ukineo bila check yao ndio tunasaidete hali ya. So mheshimiwa karibu tena na ninataka nichukue nafasi hii na rodharo wako kuinvite nigera waliye adwara ndogori na kimera wantu kwa mheshimiwa Atlantiko baso ngingole tweruka watu wangu akenje yuko na malapa kila mtu atafute yake.